Nĩ wega mũno na John irathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gũkinyĩra kĩhoto gĩaku. Tarĩu he mũndũ ũranyandĩkĩra haha hena ciũria igĩrĩ ngũkũria wakiri. Kĩa mbere ona gũtuĩka tũtikũrĩkĩtie hau ha insurance na kũrĩha na kĩnake tondũ aingĩ nĩnjũĩ matigwo nĩ mataiganĩire. Araiga atĩrĩrĩ, my brother atinirio kĩara nĩ macini kũrĩa arutaga wĩra ya gũthondeka iratũ 2012. Rĩu cira na agĩfile case kũrengwo kĩara. Athiĩ igoti-inĩ erĩga igoti-inĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Wakiri matũra mathiũrũrũkagia ũguo. Mũndũ ekaga atĩa hata hau? Miaka mũgwanja ndarĩ arĩhwo na nĩ arengirwo kĩara. Ũndũ wa mbere agĩrĩirwo ku establish kana harĩa cira ũcio ũkinyĩte. Mũndũ amenyaga atĩa? Arĩ mwene cira rĩ wĩna kĩhoto tondũ wĩna namba ya cira. Tumenye tuge wĩna nĩ ũramenya igoti cira wĩ igoti rĩrĩkũ. Tuge ta Naivasha na nĩ ũramenya namba ya cira waku na mwaka nĩ ũrĩkũ. Wagĩrĩirwo ũthiĩ register ya igoti rĩu ũthiĩ wĩke kĩndũ twĩtaga perusal. Gũperuzi fairo rĩ nĩ kũrora nĩ gũthoma fairo. Nginya no ũteithĩrĩrio nĩ arĩa me hau. As long as nĩ ũkwĩ identify we nĩwe kĩ we nĩwe plaintiff kana nĩwe mwene cira ũcio. Koguo nĩ ũgũthiĩ wĩrĩrwo cira ũkinyĩte handũ hana. Ũngĩona atĩ cira nĩ warĩkire na hena record na itua rĩkiuma rĩ kuma hau no ũbuatĩre na wakiri waku. One obligation ĩmwe wakiri akoragwo nayo rĩ nĩ ku update client ũrĩa cira ũrathiĩ na mbere. Tumĩtaga professional misconduct. Ũngĩaga gwĩka atĩ client ku update client waku kana kũmwĩra ũrĩa cira ũrathiĩ na mbere rĩ it is part ya professional misconduct. Koguo mũndũ agĩrĩirwo gwĩka rĩ nĩ atĩ mawakiri rĩ ti atĩ nĩ magĩrĩirwo kuona watho. Harĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa mawakiri rĩ nĩ tũkoragwo ta igoti tuge nĩ igoti rĩa mawakiri rĩkoragwo harĩa ũngĩkorwo wĩna thĩna na wakiri tumĩtaga disciplinary tribunal. Disciplinary tribunal ĩyo rĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa office ya kĩrĩa LSK kũrĩa ĩkoragwo. Mũndũ andĩkaga marũa kũrĩ ũkandĩka marũa ũka explain macio mothe kũrĩ CEO wa LSK kuma hau. Nĩ gwĩtĩkĩra gũthitanga mwenzake. Ũkoraga kawaida andũ arĩa mekaga atĩrĩ tondũ to mũhaka ũhũthĩre wakiri tondũ we nĩwe wĩna thĩna na wakiri ũcio we mwenyewe ũngĩkorwo nĩwe complain we nĩwe wagĩrĩirwo kũ-report. Koguo kawaida rĩ ĩkoragwo ta rĩu tuge atĩrĩrĩ nĩ wakiri wa gĩthĩnji na nĩ ngũhĩtĩirie. Koguo ĩgũkorwo disciplinary tribunal cira namba fulani ĩgũkorwo nĩ gĩthĩnji versus Kamande. Koguo ũrehe cira waku na ni njĩke atĩa njũke ndĩtetere. Tribunal ĩyo rĩ no mwaka ĩke atĩa nĩ ĩrutaga judgment. No ũndũ ũmwe ĩkaga rĩ one kuriha makiri mekagwo atĩa nĩ mabocagwo kuriha. Ũndũ ũngĩ rĩ nĩ ũkoraga nginya mũndũ nĩ abutwo tumĩtaga gũtuĩka struck off the role. Ũgatuĩka mũndũ nĩ atuĩka struck off atĩ ndangĩ practice rĩngĩ kahinda kaigana ona. No kawaida ũrĩa facilitateaga andũ marĩhe okorwo hena makĩ tarĩu complaint okorwo nĩ mbia ciene wagĩte kũrĩha rĩ nĩ mafacilitateaga atĩ rĩta kũhinywo nginya wĩke atĩa nginya ũrĩhe. Koguo kũrĩ makiri marĩa mbia cia andũ. Ũngĩthiĩ tumĩtaga search engine ya LSK rĩ nĩ ũgũkora harĩ mawakiri maingĩ matuĩkĩte struck off. Akeherio. Na matuĩka struck off na matituĩka struck off nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Majorly nĩ ũndũ wa kũrĩa mbia cia andũ. Na nĩ mahĩtia mũno. Haya ũngĩthitangwo nĩ mũndũ ũcoke ũmũhote cira rĩ ũhũthũ wa kũmũthita akũrĩhe nĩ ũkoragwo ho cira no ũcoke cira igoti-inĩ uge nĩ aranjigĩrĩire aranjĩkona no arathukirie rĩtwa kana aratũma nde biacara no nĩ harĩ ũhũthũ wa kũmũthitanga. Tuge one okorwo nĩ criminal case rĩ andũ nĩ mathiaga na mũndũ decision ya kũ-charge macira marĩa meho rĩ nĩ atĩ ũthiaga ũkauga ũrĩhwo hathara rĩrĩa yothe ũthiĩte. Tumĩtaga okorwo nĩ ta prosecution rĩ tumĩtaga malicious prosecution. Atĩ nĩ ũkuonania mũndũ ũcio rĩ ndararĩ na kĩhoto nĩ ũru ararĩ naguo nĩguo agĩgwĩka atĩa nĩguo agĩkũigĩra cira ta ũcio. No ũngĩkorwo nĩ cira wa marĩa twĩtaga civil cases rĩ igoti nĩ rĩkũheaga kĩndũ gĩtagwo cost ũrĩa twĩtaga cost follow the event atĩ mũndũ ũrĩa wacira cira rĩ no ũheagwo hathara ĩyo tuge nĩ hathara no ũheagwo cost icio waheo rĩ ikoragwo nĩ part ya judgment. Nĩkĩo wonaga andũ makinyaga handũ nginya nĩ ũtahagwo. In addition to the initial kĩrĩa rĩ mũndũ aragũtanya ũndũ wa cost iria arekĩtwo atĩa igoti rĩramũheire. Ũngĩhotwo ingĩkorwo thitangĩte cira hotwo rĩ no nĩ ngũrĩha wakiri kaingĩ njanjĩgaga no ũkũrĩha tondũ rĩu ũkũrĩha nginya ũcio ũngĩ ũrakiri atĩa ũrakũhotire. Koguo njanjĩ angĩhĩtia tuigĩte atĩ cost to be borne by the complainant or plaintiff nĩ igagai kana mũhotwo. Ĩtagwo atĩrĩrĩ nĩguo ndauga atĩrĩrĩ no mũhaka cost tarĩu thĩinĩ wa macira ma civil cases rĩ plaintiff angĩ succeed rĩ nĩ ũkoraga aheo nginya cost. Ko defendant akũrĩha in addition harĩ claim ĩrĩa ĩho rĩ nĩ akũrĩha nginya costs.
cost ciukaga riri nginya na interest ne akorwo nginya na interest hari ku trade ikoragwo ho so icio ciothe ni agirwo kuriha na ciothe ci execute gutari part ya judgment iyo kama ndio na wina kiuria na mathani mathiete biu mathani mathiu muno no na mokuria kiuria wakiri kama ndegeithika ndagithika niguo he mbeca tuiguaga ati board na icio ni cihengecaga hanini tofauti ni imwe board ri ukuiga kindu property na we commit ati ni uri atendaga igoti-ini kwa muhiano ri tuge wina logbook kana wina mugunda igoti ni rĩakwĩra atirĩrĩ ũkũiga board ya milioni 5 ũgũcaria kindu kina value ya milioni 5 na gũtuĩke rĩu nĩ tawe ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ Kamau koguo Kamau nĩ ũgũka na title yake kana mbero board ni uko execute board uri uragwikira ati urakwigira board ri no execute ga board iyo akagwa ni nde commit ati uyu angika kwa attend igoti-ini ri ati property no yakwa ri ni ga forfeitwo ni thirikari cash bill ri ikogwo ri cash ungigo mundu ni heo cash bill ri ni bia farifari ngumwe muhano wa ira cira wa Humphrey Kariuki uyu wiho arahirwo board ya milioni 20 na surety riu ni mundu uri uramurugamira nikio wiguaga mundu uraheo board na surety of a similar amount koguo mundu urakurugamira ri no wagirwo gwika atia haya ici cash ni mundu ni agacokerio ni coka bia ni ciaku undu wagirwo gwika ni atiriri no ungikaga guthi igoti-ini no forfeit bia icio ni tugucokereria ni tugugwetha muthenya ungi nigetha tuketwaririe maundu macio megie watho tondu ni tumaundu tikitwa watho andu mekwenda ku understand wega muno hone tugutiria tufarite wa muthenya wa muthia Inoro rucini mathaa mathite muno nikiona twatinia tumanenero muthenya o ta uyu hindi ya Inoro rucini thengio muno njigagirira kuguru haha ngahutia batoni ya kuga tafarira Inoro rucini tutirihe nigetha kimuri kiingire na tide ithayo ndi mukenu. Thank you very much.